Mary Njoki wa miaka 75 ni umwe wa nyakenyua igiri iria ciatungirio bara kiundutho na gucoka kuragwo na njira ya gucinwo ni muingi wa Gitiri mwena wa Kahuro Murang'a magikwirwo ati ni arogi. Njoki akuire hamwe na Jane Wambui wa miaka 85 utuko wa tariki 26 mweri muhituku riria maharukirio tairi na makimundio makihia andu a nyumba yao meroreire. Mutumia wakwa ri akigucanio akiringwo muti ucio agikinywo na kiratu akiuga mbu niguo akinyagwo mutwe. Ni nikuona ndaigua ruo ri ngithie kuinamirira ndamuteithie ngiguthwo ciara ici na nyahunyu. Riu ndaguthwo o hau ri ni no guthie ndathie. Muthe atigagwo e wiki eguikara atia kana ke ningi nitugetirwe murage tondu ni turetigira nginya na mimio itu ihatikaine na ya muthe ihatikaine. Riu turahoya thirikari igirire horo uyu tondu ithu ni turikite maitu ku twina suspect na no ni maheanitwo suspect ni moikaine tondu mokire muthe akimonaga kwa uguo ni o suspect ciothe. Ni turaigua ona ithuĩ ngoro citu cigirikite ati 2023 ati atumia ni megukorwo magikua na njira ina ruo guo ni undu wa maundu ni undu wa gwikuirwo na maundu matari na kuria mari. Ona thengia wa andu a nyumba ya aya eri kuregana na ndeto ati akuru aya marari arogi, muingi ni uthiete na mbere na gukunyangana. Muthuri wa mutigaire Mary Njoki akiumbura maritwa ma andu aria metire mutumia wake kuma nyumba utuko na gukirira maabitha a borithi ni gwikururia guikia ngono ekwirwo aria matabanirie unyamu uyu. Tondu thirikari iri kuo ri angiehirie ri angikorwo ari mwehia ri angianyitirwo arehwo kwa thirikari na twamahe thiku ingi ithano makorwo marikia uchunguzi wao na matware andu acio igoti-ini. Ni amakombithagia mbia makaremwo ni kuriha makarekanira uria mundu ekuoya mugunda arima gakaimia agatuika riu agikorwo ni haria enjuri kayambia kurima arigu hage yake. Ni ndeto eguciriirie gikundi gitari gia githirikari kia Haki Africa itura-ini riri ria Gitiri na kuhe andu a nyumba ici cieri mwihoko wa gwetha kihoto kia endwa ao. Baba gutigwo hau eika ndirona safety yake cause tutigikara hau ona ithui turerwo mbia icio cirehagirwo mutumia ucio arehagirwo mbia ni muriu ni mbia cia ngoma koguo ri nikio ari mahandu agoraga cieni kana thumu ri mugunda ucio akora ari mumu gakoe mugunda bata riu kiu giake ri nikio kiamura. Vile vile ukiangalia sehemu za Kisii tumepokea kesi kadhaa, hata kuna siku moja ambapo wamama wanne waliuawa katika kisa kimoja kwa kisingizio hicho. Uyu ni undu utigite andu aingi mamakite amu mwena uyu wa Murang'a gutire gwekika giko ta giki ringi. Wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.